Bunge ya Senate nĩ ĩhĩtũkĩtie gũthondekwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthuthuria kũhagũrwo kwa gavana Mwangi wa Iria. Kamĩtĩ ĩyo ĩna amemba 11 rĩu ĩna ndukũ 10 gũkinyia riboti yayo ya ũthuthuria ũcio. Kahinda-inĩ kau seneta wa Murang'a Kembi Gĩtũra nĩ athing'ĩrĩirie arĩa marakuruhanio na ungumania gũkuithio mĩrigo yao kĩũmbe, ta ũrĩa mwandĩki witũ Macharia wa Gacuru aratarĩria. Kamĩtĩ ĩyo ya memba 11 nĩ ĩtanyĩtwo gũcemania na gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria getha gwĩtetera igũrũ rĩa mahĩtia marĩa arakuruhanio namo. Kamĩtĩ ĩyo ĩgũtongorio nĩ seneta wa Mandera Bill Okero. Kero akauga atĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩgũthingata watho hĩndĩ ya gũthũrima gavana Mwangi wa Iria. Maseneta mona kũrĩ ũguo nĩ mekwendekithĩtie kamĩtĩ ĩyo ya mwanya gũtongorio nĩ seneta Uteno wa kĩama kana ngwatanĩro ya Jubilee ĩrĩa wa Iria nĩ mũmemba. That the chair of this committee should come from CORD and the vice chair from Jubilee, so that we continue with the president we have set. Number two, Mr. Speaker, listening to the charges that you read to this chamber, they are extremely serious indeed. And it reminds me, Mr. Speaker, as you are reading, one would have thought it was an Agatha Christie storybook or a James Hadley Chase. And it makes one start thinking what a joke of some Italian, that Africans have given corruption a very bad name. Speaker wa bunge ya Senate Ekwe Thuro akauga atĩ riboti kuma bunge ya kaunti ya Murang'a na ĩrĩa ĩkinyĩtio gwake ĩrakuruhanio na Wairia hamwe na mangĩ mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici na gatiba. Oho nĩ akuruhanĩtio na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩa kaunti ĩyo na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ gũtangathithia maũndũ make kĩũmbe. That the committee will simply make recommendations to the House, and as has happened in the last impeachment process, the House did not agree with the committee. And so, Mr. Speaker, it is important for us as a House to communicate that publicly to the public. Maseneta wote ambao wako hapa, hakuna ambaye aweza kununulika kiurahisi, kwa sababu kuna kiwatizama katika hali yule ambaye aweza kununulika, Bwana Spika, hayumo. Kiumia kĩhĩtũku wajumbe 34 harĩ 49 a bunge ya kaunti ya Murang'a nĩ mahĩtũkirie kwagũra Wairia kuma gĩturwa gĩake. Ona kũrĩ ũguo Wairia akoretwo akiuga atĩ mũtaratara wa kwagũrwo gwake ũthinĩkĩrĩirio nĩ ateti arĩa marenda gĩturwa kĩu. Kahinda-inĩ kau seneta wa kaunti ya Murang'a Kembi wa Gĩtũra nĩ orotete thirikari cia kaunti akiuga atĩ nĩ kũngumania werekeirio. Gwĩka maũndũ moru tũkauga ũtegwĩtigĩra atĩ nĩ kũrekwo maũndũ moru na andũ meka ũru, mũndũ ũrĩa ũgwĩka ũru wa ungumania na maũndũ macio mangĩ akaririkanagio hingo ciothe atĩ twĩkuo nĩ tũrarora na watho wĩkuo na wa gũkinyĩra, wona watho wa gũkinyĩra tiga kuga atĩ nĩ andũ anyu maraninwo. Thutha wa bunge ya Senate kũhĩtũkia kamĩtĩ ĩyo ya memba 11, kamĩtĩ ĩyo rĩu ĩna ndukũ 10 gũkinyia riboti yayo bunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩkahĩtũkia kana gavana Mwangi wa Iria nĩ ekũhagũrwo kana ca. Ngĩribotĩra Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru. Mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa kana kuma itũra rĩa Tekinu Ndeia nĩ akuĩte kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Mũrutwo ũcio akuire thutha wa rũthingo rwa cukuru ĩmwe hakuhĩ na kwao kũmomoka. Na itũra-inĩ rĩa Karagita Naivasha aikari mena ihoru kumana na mĩtaro ĩrĩa yenjetwo kũu o rĩrĩ mbura ya El Nino ĩraura gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Maina wa Wairegi ena rũgano rũu makĩria. Kumana na gĩkuũ kĩa mũrutwo ũcio, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩtie gũthiũrũrũka ĩgĩcaria mĩako ĩrĩa ĩtakĩtwo kũrũmĩrĩra watho wa mĩako. Nyũmba ĩno rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa yakĩtwo na ũrĩa rũthingo rũrũ rũragũire rĩ, na gũkoneka nĩ yarehe gĩkuũ rĩ, yothe yoywo nĩ kanjũ mũthingi ĩmenyekane ũrĩa yakĩtwo. Nao aikari a itũra rĩa Karagita Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ marutĩte mateta kũrĩ thirikari ya kaunti makiuga ndĩharĩrĩirie wega kũmatungata mbura ya El Nino yoira. Tondũ a itũra rĩrĩ rĩa Karagita nĩ tũkoragwo na maĩ maingĩ mũno mathereraga na mũno mũno mĩtaro ĩno ĩcimbũrĩtio nĩ o mbura ĩmwe yaura nĩ mĩtaro ĩno ĩrathingĩka. Aikari acio marauga mĩtaro ĩrĩa yenjetwo rĩu nĩ mĩkunĩke nĩ tĩri na kũmaikia hatĩka-inĩ makĩria. Kaunti-inĩ ya Murang'a amwe a aikari mena ihoru. Twarĩ na harĩmi twaigua kuk thutha wa kũratwo na rũkũngũ tũgĩũka na gũkũ rĩ nĩ mũndũ ũthikio. No gavana Mwangi wa Iria arauga nĩ maigĩte mĩtaratara mĩega ya kũng'ethanĩra na El Nino. Sisi tumejitayarisha Siwezi sema ati tumeweka kiasi, kwa sababu hiyo story mimi sipendi kusema ati tumeweka milioni mia ngapi kwa El Nino. Hiyo story sijui inatokanga wapi, kwa sababu mambo ikitokea tuta we shall respond immediately. Lakini ile story nasikianga ati watu wameweka milioni 200, hiyo sijuangi hiyo story ni ya kusema ni County Commissioner wa Murang'a Kula Hache nake nĩorĩtie aikari mehere kũndũ kũrĩa kũngĩgĩa na matuĩka. Kware zote tunasema tufunge mpaka tuweze kujua ni kware gani inaweza kufanyiwa kazi. Si kutaka kuzuia riziki, bali tunasema kwa usalama. Hufai kukosa maisha ati kwa sababu unachimba riziki. Ona gũtuĩka kwĩna mĩena ũritũ wa mbura ĩno ũtarĩ ũroneka, rũhonge rwa kũratha rĩera bũrũri-inĩ rugĩte mbura ya El Nino yambirie tene na nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Turona mbura ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere mweri ũyũ tũrorete wa 11, mweri wa Dithemba, na gũkinya mweri wa Januari mwaka mũku mbura ĩno ĩgũkorwo na ithuĩ, no ningĩ nĩ ĩkwambia gũkorwo ĩkĩnyiha tũgĩkinya Januari, na gũkinya mweri wa kerĩ Februari mbura ĩkorwo ĩgĩtweherera biũ biũ. Mwangi nĩorĩtie Akenya mebange tene nĩ ũndũ wa mbura ĩno. Arĩmi nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria na maũndũ maingĩ, arĩa matahandĩte mahande nĩgetha mbura ĩkĩneneha makorwo nĩ mahandĩte na irio ihote gũkũrio wega nĩ mbura ĩyo. Akenya nĩ makoretwo na mawoni matiganĩte megiĩ mbura ĩno ya El Nino, no rũhonge rũrũ rwa kũratha rĩera rũrauga El Nino yambirie o mweri wa ĩtano na nĩ ĩgũthiĩ na mbere nginya mweri wa mbere mwaka ũkĩte. Rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie Akenya arĩa marauga mbura ĩno nĩ ĩcereirwo mĩena ĩrĩa marĩ mathiĩ na mbere gwĩthagathaga nĩgetha matigakorwo matebangĩte. Ngĩribotera Inooro TV gũkũ ceceni-inĩ ya kũratha rĩera Dagoretti, kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi. Tũkwĩhoka ũhoro ũcio wa El Nino nĩ ũgũtangĩkĩrwo nĩguo gũtige gũkorwo na hathara nene. Nacio ikundi 1000 itarĩ cia thirikari nĩ igũkanjĩrwo marũa macio ma wĩra gũkĩrwo atĩ itikoretwo igĩathĩkĩra mawatho marĩa marũgamĩrĩire ikundi icio. Rekondi iria cionetio nĩ Inooro TV cionanĩtie atĩ gatagatĩ ga ikundi iria igũbangĩrwo gũkanjĩrwo marũa macio nĩ kĩrĩa gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ Ahadi Kenya, Foundation ya Kalonzo Musyoka na Foundation ya Airtel. Mwandĩki witũ wa mohoro Helen Maina nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo makĩria. Mũcarica wa kũhiũkia ikundi itarĩ cia gĩthirikari Ivoko rĩu werekeirio kũrĩ ikundi 957 gatagatĩ ka ikundi iria ciandĩkithĩtio kũheana motungata macio gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩrĩa gĩkoragwo na gĩikaro kĩnene mwena wa Lavington kĩratuĩka nĩ kĩaheanire mathabu ma maheni ma mbeca gĩkiuga atĩ gĩkoragwo na arũgamĩrĩri atatũ handũ-inĩ ha 28. Ũhenania ũcio ũgatuĩka nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩka ũici-inĩ wa mbeca. Gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũrana na ũtheremi wa ndutu kĩa Ahadi Kenya kĩrĩ gatagatĩ ka ikundi iria cierekeirio ndurumeni nĩ ũndũ wa kwaga kwanĩrĩra mathabu makĩo ma mbeca ma mwaka wa 2010. Mũtongoria wa Ahadi Kenya Stanley Kamau nĩaumĩrĩte na agatetera gĩkundi gĩkĩ. For Ahadi Kenya, they have said that we have not given our reports for the year 2010. And what I would say is that as Ahadi Kenya, we are up to date in our reporting. We have given our reports since the year 2007 up to date. We are not late. We are not even anywhere near not giving the reports. Nyingĩ cia ikundi iria irekũĩrwo iratuĩka nĩ ikoretwo ikĩhenania igũrũ rĩa mbeca iria ciamũkagĩra kuma kũrĩ arĩa maciĩrũgamagĩrĩra. Ikundi ingĩ iria irĩ itari-inĩ rĩu nĩ The Kalonzo Musyoka Foundation nĩ ũndũ wa kwaga kwanĩrĩra mathabu ma mbeca ma mwaka wa 2014, Airtel Foundation, World Hope International Kenya na gĩkundi kĩa andũ arĩa makoragwo na wathe wa kuona. Kũringana na watho wa kũrũgamĩrĩra ikundi icio, arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa gũkanjĩrwo marũa mahetwo ciumia 2 macokie cira riko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. MCAs kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahete thirikari ya kaunti ĩyo thikũ 14 ĩkorwo ĩrekereirie riboti nginyanĩru ciĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩahĩtũkirio kĩahũthĩkire ũgũri-inĩ wa macini cia kũrigita mĩrimũ. Na riboti ĩyo ĩna Wambui wa Wanjikũ. MCAs aya matongoretio nĩ Karũngũ wa Thang'wa matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ macini cia mũigana wa ciringi mirioni 50 na iria ciĩrĩga kũrugũrio nĩ thirikari ya kaunti ĩno itiraruta wĩra. Nake MCA wa gĩcigo kĩa Limuru Njenga Mũrũgami nĩoigĩte atĩ nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona atĩ gũtirĩ macini ona ĩmwe ĩteithĩtie aikari a gĩcigo kĩu. Gũtirĩ ona mũrwaru ona ũmwe ũrwarĩte mũrimũ ũcio rero wa neuro, na no kuga maraiga andũ 45 nĩ mathondeketwo, tũtirĩ tũraigua mũndũ itũra rĩrĩ ritũ, tũtirĩ tũraigua mũndũ ũrwarĩte kũu ũthondekeirwo gũkũ, na no tũratũma andũ aitũ India. Ona gũtuĩka icera-inĩ ritũ wadi-inĩ ĩno ya rugũririo kĩrĩa tũkorire no tawa tu, mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno George Mbuthia nĩoigĩte atĩ gũtirĩ macini yarehirwo ĩtararuta wĩra. Walk to the ward is still up and running. So when we are saying that it is not functioning, I don't understand. No na kũrĩ o ũguo, George nĩ areganĩte na ndeto atĩ thibitarĩ ĩno nĩ yamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ. Feel the 50 million were used. Yes. And here I've told you 4 million and 2 million. Arĩa mauga nĩ magũrire itirĩ kuo. Marĩrĩ marĩa mauga nĩ magũrire matirĩ kuo. Theatre ĩrĩa maraiga magũrire theatre kana mathondekire theatre ya gũthĩnjaga andũ arĩa me Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ kana hihi kwarĩ na mbeca ta ici nĩ ciahũthĩkire kana ciakorirwo ikĩũrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ. Handũ-inĩ ha Inooro kuma kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Kamĩtĩ ya Okoa Kenya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthinĩkĩrĩria kwambĩkwo gwa kura ya maoni ĩkaneana mabuku marĩa marĩ na thaini iria yũnganĩtie nginya rĩu kũrĩ kamĩtĩ ya gĩthurano mweri tũrorete. Kamĩtĩ ĩyo ĩrauga atĩ nĩ yũnganĩtie makĩria ma thaini mirioni 1. Oho kamĩtĩ ĩyo ũmũthĩ nĩguo yaneana thaini icio kũrĩ atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya CORD. Mwandĩki witũ Maceria wa Gacuru ena ũhoro ũcio makĩria. Kamĩtĩ ĩyo ya Okoa Kenya yugĩte nĩ ĩgakinyia thaini icio kũrĩ kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC tarĩki 4 mweri tũronete wa 11. Kamĩtĩ ĩyo ya ngwatanĩro ya Na rĩu nĩ tũgũthiĩ gwĩ kaunti ngũrani tũrehe ndeto kuma makaunti macio. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkui Engineer John Mosonik nĩ arutĩte watho wĩgiĩ gwĩkwo ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ferry mwena wa gĩcũa-inĩ thutha wa gũtuĩka kũrĩ na ungumania rũhonge-inĩ rũu. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ nini tu thutha wa andũ 11 gũkua ikuĩro-inĩ rĩa mĩeri mwena ũcio. Atongoria a makanitha ma kĩroho nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta gũkorwo agĩkĩrĩra makĩria harĩ kũrũa na ungumania ũrĩa ũhotometie na njĩra nene ũthii wa na mbere wa bũrũri. Tukĩra mũtongoria witũ atĩrĩrĩ, njamba ya ita, rũgama wega twagĩgũthurire, rũgama wega twagĩgũthurire, arĩa corrupt thĩinĩ wa thirikari maingate. Tukĩingĩra kaunti ya Murang'a nĩ atĩ thirikari ya kaunti ĩno kũgerera abitha wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Joseph Mbai nĩ yugĩte atĩ nĩ merutĩire na njĩra nene kũheana ũrigitani mwega kũrĩ aikari a kaunti ĩno. Twĩna nurse 145 na nurse ciacio nĩ 145 ti iganu tondũ thibitarĩ ĩyo yoparĩtaga mathaa 24 na to Murang'a Hospital ika nginya Maragwa, Mũriranja, Kĩrwara. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Tetu na Othaya nĩ matũra merĩ ma mbunge thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na mahakanĩtio nĩ rũĩ rwa Gura rũrĩa rwakĩtwo ndaraca ya Mĩgogo. Aikari a matũra maya nĩ andũ me mĩhang'o mĩingĩ ya gwĩthondekera mĩtũrĩre yao, ĩndĩ nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ wa kũremwo nĩ gũkĩra rũĩ rũrũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Mũriũki wa Mũcoki nĩ areyoneire ũgwati ũrĩa wĩ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Gura na aratũrehera riboti ĩno. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa andũ me kĩo, aingĩ ao nĩ arĩmi na ĩno nĩyo mĩgũnda yao. Naruo rũrũ nĩ rũĩ rwa Gura rũrĩa thutha wa gũthĩnĩka kwa ihinda iraya nĩ kwaga ndaraca ya kũhĩtũkĩra indo ciao. Aikari a gũkũ Tetu na Othaya matuire itua rĩa gũcaria mĩgogo na magĩaka ndaraca. Rĩrĩa ndaraca ĩno yakagwo rĩ, yakagwo nĩ ngwatanĩro ya andũ a gũkũ Mahiga na Tetu, yani Othaya na Tetu, nĩgetha andũ a mũrĩmo ũyũ makanyitana mwena ũmwe na mũkanda, na warĩa nĩ ũndũ wa gũkuia mĩgogo ĩno kũruta forest, nao magakorwo na mĩkanda mũrĩmo ũrĩa. Rĩu yakinya haha rĩ, no kũgucia arĩa magucagia na makagucia kaigũrũ haha. Thĩna ũrĩa mũritũ mũno makĩria nĩ ithuĩ andũ a matũra merĩ arĩa maumaga gũkũ Othaya division na arĩa tũrĩ a Tetu division, tondũ rĩrĩa kwaura mbura nĩ tũgĩaga na thĩna wa mũthiĩre, tondũ na ciana rĩu iria ingĩũka gĩthomo na gũkũ itingĩũka nĩ ũndũ itingĩona gwa gũthiĩra. Ona tũngĩrwaria mũndũ twambatagio kũrĩa rũgongo igũrũ, tũtingĩona ngari ya gũka gũtũkua. Rũĩ rũrũ rwa Gura nĩruo rũkoragwo na maĩ marĩa maratherera na ihenya mũno thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Afrika, na andũ aingĩ manakuĩra rũĩ-inĩ rũrũ. My brother etagwo Joseph Kabuga akuire 204 na athiĩte mũrĩmo wa Karangia kũnyua njohi, agĩikũrũka tondũ ndaraca ndĩarĩ njega, akĩgwa rũĩ agĩkua. Wonjoria nĩ ũthararĩte hamwe na nginya motungata gatagatĩ ka mwena ũyũ wa thutha wa Tetu na mũkĩra ũyũ ũngĩ mwena wa Othaya kumana na waki mũru wa ndaraca ĩno ĩrĩa ĩkiranĩirie rũĩ rwa Gura. Aikari arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rũrũ maugĩte kana nĩ makoretwo magĩteta makiuga ndaraca ĩno nĩ yagĩrĩire gwakwo wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Ona kũhana oro ũguo, kĩhonia kĩa waki mwega wa ndaraca ĩno kĩrĩ na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wagĩire gatagatĩ ga thirikari ya Nyĩrĩ na thirikari nene, nĩ ũndũ wa ngucanio ya mbeca iria ciarĩhagwo aruti a wĩra a thirikari mirioni 900 cikĩrengwo, tũkĩremwo nĩ kũruta mawĩra marĩa mothe twabangĩte thĩinĩ wa budget. No thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ ĩmwe ya program iria tũrenda kũhe priority, na koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ immediately rĩrĩa tũkũriricĩrwo mbeca, tondũ rĩu tũraria nawe nĩ mũĩ kwĩna gĩthĩna kĩa mbeca bũrũri-inĩ, na koguo gũtirĩ mbeca cia development ikoretwo ikĩrekererio thĩinĩ wa matũra, na koguo tũreciria harĩa mbeca ikũrekererio tũkorwo tũgĩaka itiki rĩu. Aikari a gũkũ Tetu na nginya Othaya no metereire gwakĩrwo ndaraca njega ya kũringa rũĩ rwa Gura, na mũno mbere ya ithurano, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo maratuĩrire mahenagio nĩ megwakĩrwo ndaraca njega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na nĩ tũrahoya mũhera nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya Okoa Kenya yumana gathĩna kanini ka mĩtambo, no nĩ tũkũmĩrehe rĩngĩ ĩ yothe. Na ngĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya mahũthagĩra mabirioni ma mbeca gũcaria ũrigitani mwega nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũhatagĩrĩria andũ aingĩ ma. No rĩu thirikari nĩ ĩrageria kũnina thĩna ũcio ĩgĩteithĩrĩrio nĩ thirikari ya India, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ icera-inĩ. Macharia wa Mũgo ena ũhoro ũcio makĩria. Icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa India, President Uhuru Kenyatta na Prime Minister wa India Narendra Modi nĩ maiguithanĩirie kũrutithania wĩra gũtigĩrĩra atĩ thogora wa gũcaria ũrigiti nĩ wanyiha na njĩra ya gũthomithia arigitani a gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo marĩhi ma ũrigitani manyihanyihe. Akenya makiri maingĩ o mwaka nĩ mathiaga India na mabũrũri mangĩ ma na nja gũcaria ũrigiti na makahũthĩra mabirioni maingĩ ma mbeca. Atongoria acio erĩ nĩ metĩkanĩrĩire atĩ he bata gwakwo thibitarĩ cia thogora wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ataaramu a kuma India na mabũrũri mangĩ mangĩrigitĩra andũ handũ hao mathiage mabũrũri-inĩ ma na nja gũcaria ũrigiti. And so the idea was broached of actually setting up facilities in our own country to reduce the cost of those that are traveling to India, make it much more convenient for them, ensure that there's skills and capacity transfer, right, and development, so that as we go, as we go further, we actually have a fully fledged, medical and health sector in Kenya with the support of India, of course. Ningĩ nĩ maririe ciĩgiĩ ũrĩa iganda cia ndawa igũthondekwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ndawa igĩe na raithi. Hĩndĩ ya mũcemanio wao nĩ maiguithanĩirie atĩ Kenya na India nĩ ikũnyitanĩra haro-inĩ ya kũrũa na ekinaĩ. President Uhuru arĩ India mũcemanio-inĩ wa gatatũ wa mabũrũri ma Afrika na India. Mũcemanio ũrĩa ũkoragwo ũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti, ũtonga wa mabũrũri macio mothe, o hamwe na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Mũgo. Na rĩu wa kũraya nĩ tũkwamba tũhũmũke hanini, no nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Na tũgĩcoka nĩ tũgũcoka na mũgeni witũ gavana wa Nyandarua Mwangi wa Waithaka e gũkũ, tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha twaranĩrie. Mũikari wa Nyandarua twandĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook na Twitter, na ningĩ namba itũ ya thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, ningĩ ũrie mheshimiwa ciũria iria ũkwenda agũcokerie. Ndĩ mũbatithie Anthony, no kaingĩ ngĩhũthagĩra Kĩmani Icũng'wa. Na ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũturi wa rika rĩa Maina. Njiarĩirwo itũra rĩtagwo Gĩkambura, location-inĩ ya Karaĩ, mwena wa Ndeia kũrĩa Kikuyu. Kĩndũ kĩmwe itamenyete gũthondeka nĩ ngari iria ciĩtagwo kurukuru. Na kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ndendete nĩ gũthiĩ gũtwarithia kurukuru ĩyo, tondũ nĩ yateng'agĩra mũno, yekĩrĩtwo ngirithi magũrũ na ũiro wega mũno, ĩkahanyũka mũno, koguo twamĩtwaraga handũ karĩma igũrũ, ĩgaikũrũka mũikũrũko-inĩ na breki nĩ nĩ mĩtĩ mũndũ akĩgucagia ũguo ĩkanyita thĩ. Ndĩ cukuru wa Alliance nĩho ndonire kĩheo gĩa ũtongoria, ndathurwo ta prefect ndĩ kĩrathi gĩa form 3. Nĩ ndĩ family yakwa, family onayo nene, ndĩ wa ciana ithatũ. Twĩna foundation Kikuyu constituency, twĩtaga Kise Foundation, Kikuyu Constituency Education Foundation, ĩrĩa tũrateithia ciana makĩria ma ciana 110, na ti kũmateithia na bursary, nĩ kũmateithia na full scholarship. Niĩ ciakwa cia mũcara ndutaga ciringi mirioni 1 o mwaka, na rĩmwe makĩria. Tũndũ tũrĩa itendete tũkĩnguhĩrĩria nĩ tũnyamũ tuothe tũgurumũki tũrĩa tũthiaga tũteng'erete ũguo ta mbĩa, njagathi, tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo ngeko ona nyoka, tũu ndiendaga tũkĩnguhĩrĩria. Mahenya nĩmo nyonaga makĩnjanjamũra adrenaline ya andũ rĩrĩ maroka kũrĩkĩrĩria. Njuge hihi ũthiũ na kamwĩrĩ no gakũhenie, no ndĩ mũthuri mũkũrũ, mũthuri wa kĩama kĩama, nĩ ndutĩte mbũri ciothe cia thuri na nĩ thiaga mbũri-inĩ na nĩ njiraga macira ma thuri. Birthday yakwa nĩ wena ũyũ mweri 29, mweri ũyũ. Rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno nĩ rũrĩa rũinagwo Tiga Nĩwe Ngai, na he rũngĩ tũinaga kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa PCA, rwĩragwo Ngũkinyũkia o kahora njerekeire oya matu-inĩ, onaruo nĩ ndĩrwendete mũno. Tũnyama twa mbũri, gathenge ga kũhĩhio. Ndirĩ mũnyui wa njohi, kĩrĩa nyuaga ta njohi nĩ cai wa macani. Nĩ confessaga ndĩ addiction ya macani. Ndikwenda kuga nĩ ũrũme ngoragwo naguo, nĩ kwenda nyendaga kuga ũrĩa kũrĩ, na ngauga ũrĩa kũrĩ itarĩ na guoya na itegwĩtigĩra mũndũ, tondũ ndĩraria ũhoro wa ma. Ũtongoria nĩ kwaga kũrora ũndũ ũrĩa hihi ũngĩkenia andũ aingĩ ndagĩka ĩno, no ũrore ũrĩa in the long run kana mũico-inĩ wa ũhoro ũgũkorwo ũgĩteithia bũrũri na ũgĩteithia andũ othe. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Inooro TV nĩgetha tũgakũmenyithia maingĩ. Nĩ ngũkwĩrĩire atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo na gavana wa Ithaka wa Mwangi etagwo Danieli, aumĩte kũrĩa mwena wa Nyandarua. Gavana egũkũ na nĩgetha ũmũmenye na ihenya mũno nĩ atĩ gavana nĩ mũndũ wendete ũhoro wa gĩthomo mũno makĩria, tondũ nowe mwene thukuru ciĩtagwo cia Elite kũrĩa Nyahururu. Gavana nĩ ageretie kũingĩra kũrĩa Ol Kalou 2013, no mũkĩmũima kura andũ a kũu gwĩtwo Nyandarua kana Ol Kalou, no mwaka sorry 2017, no nayo 2013 mũkiuga gavana wa Ithaka wa Mwangi no nginya angĩtonya kuo, na rĩu egũkũ na nĩ tũĩ nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ andũ a Nyandarua, tũĩ nĩ amwĩrĩire maũndũ maingĩ, na tondũ e haha ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ na njĩra ya Facebook, no mũhũre thimũ nĩgetha mũmũrie ciũria, na egũkũ studio na mũtika mũtigeke atĩ mũtigatigĩre kũria ciũria o ciothe. Gavana, karibu. Ngwĩciria nĩ ndaheana karũgano gaku kanini kegai, no nĩ ngũhĩtĩtie hanini tondũ ha mwaka. ngugĩte ha mwaka 2007. 2007, no 2013 makiuga ũtonye, makiuga ndonye na makĩhe gĩtĩ kĩa gavana. Ũguo nĩguo niĩ ngũkoretwo ngũmenyete kwa ihinda rĩrĩ. Gavana Daniel Waithaka wa Mwangi no Gavana Daniel Waithaka wa Mwangi ũcio ũrona haha nĩwe gavana wa Nyandarua County thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kũrĩa kwĩna andũ 700,000, na nĩ county ya Iria na Waru. Na county ya Iria na Waru. Rĩu andũ aku rĩ nĩo maraugire tũgwĩte, tondũ marauga wakwo he kĩndũ kĩmahinyĩrĩire kũu nĩ wendia wa indo ciao. Nĩo marutaga iria rĩrĩa rĩingĩ mũno rĩnyuagwo Naikuru na matũra maingĩ na waru, no matirĩ mabarabara na matirĩ ũrĩa mangiumĩria indo ciao. Reke nyambe ngeithie andũ a Nyandarua. Mageithie. Andũ a Nyandarua nĩ ndenda kũmũgeithia mathaa maya twĩ gũkũ studio na Inoro. Na nĩ ndakena tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkũnjũria ciũria na nĩ ndagĩa na mweke wa kũmwarĩria ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre atĩ ũhoro wa wendia wa indo iria mũrĩmaga nĩ tũreciria mũno niĩ na thirikari yakwa na nĩ tũgeretie nĩ njũĩ nĩ mũĩ nĩ tũgeretie mbere kũhingũra barabara nĩgetha andũ mahote kuma mĩciĩ na kumagaria indo ciao. Wa kerĩ mahote kũgĩa na ciana ciao na andũ ao gũcoka mĩciĩ tondũ njĩra icio ikoretwo ithũku mũno kahinda ka mĩaka 50 kuma rĩrĩa Nyandarua yanjĩrĩirie. Nyandarua nĩ kaunti ĩrĩa njĩthĩ mũno tondũ ĩkoretwo ho kuma 1963 ndĩarĩ kuo mbere ĩyo. Rĩu andũ aku rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wamahoyaga kura rĩ, hihi nĩ wamerĩire mabarabara mega? Andũ akwa arĩa ndamahoyaga kura reke ngwĩre, ndamerire nĩ ngũgeria gũthondeka barabara, nĩ ngũgeria gũthondeka ũhoro wa ũrĩmi, nĩ ngũgeria gũthondeka ũhoro wa gĩthomo na mathibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe meriragĩrio nĩ mũndũ gũikara kũndũ. Na rĩu andũ acio maroria atĩrĩrĩ, ko kũgeria nginya rĩ gavana? Watwĩrire nĩ ũrageria na ona thaa ici ũrauga no ũrageria. Reke ndĩmere, Roma ndĩakirwo na mwaka ũmwe. Nyandarua ndĩngĩakĩka na mĩaka 2 kana mĩaka 5. Maikie maitho mone kũrĩa tumĩte na kinya harĩa tũkinyĩte. Tũrutĩte wĩra wa barabara, tũkaruta ũhoro wa wĩra wa mathibitarĩ, tũkaruta ũhoro wa ũrĩmi. Tiga ona nĩ gũcoka tũcokete gũcokio na thutha nĩ andũ metagwo brokers mwena-inĩ wa waru. For example, nĩ handũ twakinyĩte ikinya inene mũno tũkendagia waru na ikũnia rĩa kiro 50. Na no njĩtĩkĩtie atĩ nĩtũkwendia nacio. No ũrĩa broker okire agĩtwara ũhoro agĩthitanga afa igoti-inĩ, tũtingĩakararia igoti. No nĩ njũĩ nĩ tũkũhota kũgarũra twanyitana, especially counties iria ciothe irĩmaga waru, nĩ tũgwĩka maũndũ manene. Gavana, hihi nĩ ũĩ kĩndũ gĩtagwo kĩndũcu? Kĩu nĩ kĩrĩkũ? Marauga atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ nyitire rĩtwa rĩu wega, atĩ broker rĩ mokaga magekĩra ikonia, gakonia karĩa kagĩrĩirwo nĩ kwendio waru rĩ, makongerera kĩngĩ kĩnene igũrũ. Gĩkĩ kĩongererwo nĩkĩo kĩnene. Hihi wĩkĩte atĩa kweheria broker nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩhota kũruta arĩme na endie direct? Ũndũ ũrĩa tũngĩhota kweheria broker naguo nĩ kũnyita andũ manyitane mathondeke kĩndũ gĩtagwo cooperatives. Mathondeka cooperative, gũkorwo kũrĩthiagwo itũra-inĩ waru ikagũrwo kuma gwĩ cooperative society ĩrĩa ĩthondeketwo wabici ciao. Ona kũu ikũgĩrwo kwĩ mũrĩmi ng'ania gũkaheanwo rũtha nĩ kuma gwa cooperative nĩgetha tũhote kwendia na kiro iria tũrenda. Tũngĩaga kwendia ũguo rĩ, na tũngĩaga kũnyitana cooperatives rĩ, broker rĩ ũkaga gũkora agakwĩra waru ĩroima ciringi 500 ikũnia rĩu. Ũrĩa ũngĩ agathiĩ akora ũrĩa ũngĩ akamwe ciumaga 300, ũrĩa ũngĩ akamwĩra nĩ 1000 kũringana na interest cia individual broker. Wagweta wega wauga ũhoro wa cooperatives. Na andũ aku nĩ mekũgwetete mbere ũtanoka tondũ nĩ ngũmaiyĩire thiri atĩ nĩ ũroka. Atĩ broker ici na kana cooperative ici rĩ nĩcio imehinyagĩrĩria makĩria. Makĩria andũ a Ndaragwa nĩ magwetirie ũhoro wa Nyara. Ngwĩciria nĩ Nyandarua Laikipia Daily kĩndũ ta kĩu. Mauga iria makũrĩa magũragĩrwo raithi no mangĩcoka macere Nairobi makoraga iria o rĩrĩa mendirie kũrĩa rĩrendio goro mũno. Kaya ũcio ndũkĩrĩ woni mwega mũno tondũ Nyara no middleman ndarĩ ũndũ ahotaga gwĩka tiga iria rĩrĩa athondekaga, hihi agathondeka yogurt, agathondeka kanyamũ kangĩ hau akenderia area ĩyo. Agũra arehagĩrwo iria nĩ mũrĩmi akarĩ kuru agoka akenderia andũ angĩ gũkũ Nairobi, nao magathondeka maka process makendia na thogora wĩ igũrũ. Mũtino ũrĩa ũkoragwo ho mũnene nĩ ũyũ atĩ mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa rĩrĩa aruta iria rĩingĩ aiguagwo nĩ rĩaingĩha makĩria, nake ũrĩa wĩ harĩa mũico-inĩ ũrĩa ũrendia ũra process akona iria nĩ rĩaingĩha mũno akamwĩra na thimũ iria nĩ twanyihia na ciringi 2 mũthenya mweri ũrĩa ũngĩ akamwĩra twanyihia ciringi 3 mweri ũrĩa ũngĩ akamwĩra twanyihia na ciringi 1. Tanyitĩrĩra o hau gavana, tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa rĩrĩ he hĩndĩ iria rĩaitirwo gwaku hau ndũkambe kwaria ũhoro waho. Ndĩrenda wone andũ aku ũrĩa marauga, ndiũĩ kana producer wakwa ena clip icio cia iria andũ aku nĩ megũkoretwo magĩka atĩ makĩaria. Koguo tũhe clips icio tafadhali nĩgetha gavana one. Buku komo na wĩra twarutĩire gavana twarĩ massive campaigners ake na tũtiarĩhirwo tũrĩ andũ aingĩ gũkũ. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ithuĩ tũtũraga kũrĩa borera-inĩ tũtirĩ tweherio nginya borera-inĩ. Nginya thaa ici twaraire kũu thikũ 2 na tũtiarĩhirwo mbeca icio. Tũngĩra gavana atwĩre mbeca ici ciathire. Rĩu gavana witũ ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ watwĩrire nĩ ũgũtwakĩra tũcĩndi Twa kwendia na ndũrĩ watwakĩra na mĩaka no gũthira ĩrathira na thitima itirĩ iratũkinyĩra wega. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, rĩu thikũ ciathiĩ ithirĩte rĩ, tũgagĩka atĩa? Tũkũria atĩrĩrĩ, kaĩ gavana thirikari ĩno yaku ĩkoragwo ya kwĩhithanĩra? Tondũ tũbataire ithuĩ ta wananici tũkorwo tũramenya exactly what's happening. Katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie ithuĩ tũmenyete indo ũrĩa ciaheanirwo, procurement procedure na ũrĩa mbeca irahũthĩrwo, no thirikari yaku ĩronania mbeca ciothe mũgaa o karau na machinani andũ matirĩ na mbeca. Niĩ ndakũria kĩũria kĩu ta an accountant, na nĩguo kũrĩ, Your Excellency. Kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria nĩ njũrie gavana witũ, na ndĩ mũikari wa mairo 4 haha center, no mairo 4 haha center nĩ tũrĩ thĩna ũmwe. Wa mbere nĩ maĩ, wa kerĩ nĩ drains cia maĩ cia taũni gũtirĩ, na niĩ ona harĩa ndutagĩra wĩra ona nĩ ũhingĩte nĩ ũndũ he mũtaro mũru mũno ũgiragia nginya customer ciũke ho nĩ ũndũ wa gũthũka. Kĩũria gĩakwa no kĩu. Mĩbango ĩrĩa Waithaka Mwangi ya yuthi rĩ, ta twĩre nĩ ĩrĩkũ, tondũ mbeũ njĩthĩ gũkũ nĩ iraraka, ona athuri gũkũ nĩ maretigĩra gũthiĩ ũtukũ tondũ marona tarĩ mbeũ njĩthĩ ĩramakora. Ciũria nĩcio icio. Ciũria nĩcio icio, nĩ cioka wega na nĩ njega. No ngwenda kuga akorwo nyanjĩrĩrie na kĩrĩa kiuma kĩa shades, shades. Njuge shades nĩ irakuona nĩ ciakĩtwo, ona ũhoro wa thoko icio gwaka tũ shade tũu twa andũ kũrutĩra wĩra nĩ tũthondekete, tondũ ũngĩthiĩ kũndũ ta gwa Kũng'ũ nĩ ũgũkora market nĩ tũrarĩkirie kĩoro, na ũngĩthiĩ hau mairo 4 nĩ gũkorwo na kĩoro nĩ tũthondekete parking, nĩgetha ũndũ ũyũ wanjagĩrĩrio na stage handũ ũgathiĩ ũtwarithĩtio na mũtaratara. Maĩ macio maragweta nĩ tũgũthondeka mbere purani-inĩ, ona maĩ gũtwara kũu nĩ twarũkĩtĩte mirioni 20 nĩgetha tũhote gũkinyia maĩ o gwa Kũng'ũ. Gavana, mũtumia ũcio arenda kũmenya atĩrĩrĩ, shade akamĩona rĩ? Shade nĩ ekũmĩona tondũ no aigua nĩ twakĩte. Koguo ciĩho? Thoko ĩho, na kũrĩa itakĩtwo nĩ igwakwo tondũ mbeca tũtikĩrĩ nacio, kamumu igoka ikarorio shade-inĩ ciothe. Haya, marauga atĩrĩrĩ, thitima rĩ nĩ kũigua maiguaga, no nĩ onagĩra Nyahururu taũni. No aca nĩ Gavana, thitima nĩguo marauga andũ aku. Nĩguo marauga, no thitima nĩ kũrĩ, nĩ gũthiĩ tathiĩte mĩciĩ yothe. Gavana, Na nĩ ĩrathiĩ. Gavana, he bata ũrĩkũ nyone barabara nĩ kana thitima nĩ yagerera haha no ndirahũthĩra? Thitima ya ĩratwarwo kũringana na ũrĩa mũndũ ekũiyũria. Ũririkane nĩ last mile scheme ĩkuo, na ndũngĩtwara thitima kwa mũndũ individual, no mũhaka aiyũrie fomu atwarĩrwo. No mũraini ũrĩa ũgũtwara thitima area kana gĩcagi-inĩ nĩ mĩkĩre, na ĩrĩa kũrĩa guothe gwĩkĩrĩtwo andũ nao nĩ kwĩĩkĩrĩra raini ciao makagucia kwao na magĩthondekera. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi ekũrĩa mwena wa gwa Kũng'ũ aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ciothe twamũthurire arauga we nĩ agũthurire na agĩthura mũnini waku, nĩkĩ kana mũgũtũra mũrũaga nginya rĩ, kana mũranagia kĩ? Ndoiga ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mathano me kĩondo kĩmwe matingĩaga gũkong'orania, no na magĩkong'orania no mũhaka kũmenyeke na gũthiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũtwaranwo nakĩ naguo. Koguo angĩkorwo kũrĩ mbara ĩroneka yumanĩte na nja rĩ, ona mũndũ nake no mũgĩ arore mbara ĩyo ĩroima nakũ. Haya, andũ aya marauga atĩrĩrĩ, gavana, tũkĩmũthura rĩ, twamũheire kura citũ ciothe twĩrutĩire, na nĩ tuonaga nĩ mũraiguithania, ona marĩtwa manyu matikĩhanaine, mũtirĩ o marĩtwa mamwe, tũtioĩ mwĩ mathanwa merĩ megũthiĩ kũrũa, mũtũriganĩrwo ithuĩ, mũkũrũa nginya rĩ, gavana? Nĩguo andũ anyu marenda kũmenya. Ndĩrenda kwĩra andũ acio niĩ ndiriganĩirwo, nĩ niĩ ndĩ in charge na ndiriganĩirwo. Nĩ marore ũrĩa tũrathiĩ twĩkĩte, barabara nĩ tũthondekete, irathi cia natharĩ nĩ tũraka, nĩ tũrathondeka ũhoro wa maĩ ma ndemu, kũrĩa ndemu tũrathiĩ tũgĩka reconditioning, na nĩ tũthiĩte twĩkĩte maũndũ maingĩ. Maũndũ ma mbara macio no nyende tweherie mũtaratara-inĩ wa maendeleo. Ndingĩenda matuĩke nĩ mekũhinga maendeleo akorwo kũrĩ mbara tũrarũa. Okay. Na okay, harĩ andũ angĩ mareita Ndaragwa Primary School, ngwĩciria nĩ andũ arĩa magĩthomagĩra kũu, maroria atĩrĩrĩ, tene tũgĩthoma rĩ, pyrethrum nĩyo yarĩ, nĩyo yakũragio mũno Nyandarua, nĩ ũrĩ weciria ũhoro wayo? Kana gwathire atĩa? Niĩ ndĩcirĩtie ũhoro wa pyrethrum mũno na nĩ ngwenda andũ a Nyandarua twambĩrĩrie kũmĩkũria, no ndingĩenda kũmarehere pyrethrum ĩcoke ĩkagwa ũrĩa yagũire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndĩrageria tũthondeke mĩtaratara atĩ twathondeka pyrethrum nĩ tũkũgĩa na opportunity ya kũmĩ process twendie pyrethrin bei njega tondũ ĩ bei njega mũno. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mathomithirio na pyrethrum na no nyende ĩcokererwo rĩngĩ tondũ nĩ kĩndũ twĩtaga white gold. Ta nyitĩrĩra ũguo ĩ, waria na mũndũ ũgwĩtwo Simon kuma Ndaragwa nĩ arakũhũrĩra thimũ. Hello, kuma Nyandarua. Simon, twarĩrie. Kuma Magumo. Hello. Ngũragia atĩrĩrĩ, barabara, macini cia gũthondeka barabara ciarega gũthondekwo nĩkĩ? Aroria gwakwa ndanyita wega, macini cia gũthondeka bara iraga gũthondekwo nĩkĩ, kana bara iraga gũthondekwo nĩkĩ? Ah, ngwenda kuga atĩ barabara nĩ tũrathondeka, na mangĩona kũrũgamĩte, mũndũ amenye kana orie nĩ ekwĩrwo he kĩndũ gĩtũmĩte kũrũgame ũguo. Mbeca tũheagwo allocation o mweri o mweri o mweri, na tũngĩnina mbeca cia allocation ya kahinda kana tũtingĩhota gũthiĩ tũtahetwo allocation ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo no macini rĩmwe irũgame, na rĩngĩ ona irũgame ikorwo itiĩkĩtwo service ka itirĩ na kaũndũ karĩa kangĩ, no barabara nĩ tũrathondeka. Governor. Na angĩikia maitho nĩ akuona kũrĩ handũ harutĩtwo ĩgakinya hana ĩkarũgama, kuma hau nĩwe rĩ continue ĩtwarwo harĩa hangĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwandĩki witũ egũcerete gĩikaro kĩu gĩaku kĩa Nyandarua ũmũthĩ ũyũ, nĩ ekugaga atĩrĩrĩ, nĩ ma barabara nĩ irathondekwo, no ũkoraga itinga rĩmwe rĩ wakorwo rĩrĩ rĩandĩkĩirwo ciringi 50 rĩrarĩma barabara ya gũthiĩ Nyonjoro, o itinga rĩu no rĩandĩkĩirwo 50 rĩrarĩma barabara ĩngĩ ya gũthiĩ gwa Kũng'ũ. Gwakorwo atĩrĩrĩ, itinga rĩmwe rĩ rĩrarĩhwo maita maya, no wĩra nĩ ũmwe. Ĩyo point nĩ njega mũno, no no nyende andeithie mũno ahe information ĩyo. Governor, andũ aku nĩo marauga. Thĩna andũ no moige, no kũngĩaga mũndũ ũka kũnjĩra itinga rĩrĩ nĩ rĩkirwo na rĩ nĩ hekirwo na nĩ hekirwo na rĩ, ndingĩhota kũmenya. Ndũgũkĩona hau andũ arĩa mateng'eranagia nawe nĩ mekũhota kũmenya kumbe gavana twamũthurire agĩthiĩ agĩikara Nairobi, gavana ndamenyaga maũndũ marĩa marathiĩ macinani. Gavana ndaikaraga Nairobi, aikaraga Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Karau. Koguo gavana Na aumire mũciĩ- Karau. Oimire Karau, na mũciĩ niĩ ndikomaga Nairobi, ngomaga kũu macinani. Koguo mũndũ ũkwenda kũndeithia wonete kaũndũ ta kau akorwo keho rĩ, ona nĩ ahũrĩre thimũ, thimũ yakwa ndihithaga, heanaga throughout, na ũhoro ũcio no ũndeithie mũno. No ũkorwo ũkĩrĩ namba igĩrĩ, gavana, harĩ ĩrĩa ĩhũragwo no andũ aku na harĩ ĩrĩa mũndũ wa kawaida angĩkũnyita nayo. Namba yakwa ĩrĩa ĩhũragwo nĩ andũ othe nĩ 0721 8, sorry, reke ndĩmĩcokere, 0723 13 13 0004. Na mbeo 004. Na mbeo ĩngĩ kwa assessment, almost andũ othe a Nyandarua menayo. Haya. Nĩyo nĩyo nyendaga ngahũthĩra ngoya. Anyitĩrĩra oro rĩu nĩ marakũhũrĩra haha. Ĩĩ, nĩ mahũra. Taria na gavana. Ĩĩ. Twarĩrie. Ĩĩ, atĩrĩ mheshimiwa. Ĩĩ. Ngũkũragia atĩrĩrĩ, ngoragwo ndĩ haha flyover. Ya. Ah, nĩ twate mũthuri ũcio na nĩ njũĩ auma na kĩũria kĩnene, na harĩ andũ mekũrĩtie atĩrĩrĩ, andũ a Nyandarua rĩ mateithĩkaga atĩa nĩ Sasumwa Dam ĩrĩa maĩ mayo manyuagwo mwena wa Nairobi? Mateithĩkaga atĩa hihi? Ah, reke njuge andũ a Nyandarua matiteithĩkaga piũ nĩ Sasumua Dam. Nĩ hĩndĩ tũgeretie gũcira na Nairobi Water Company matũhe kĩndũ gĩtagwo corporate social responsibility mwena wa kũrĩa maĩ moimaga gwitũ, nĩgetha andũ arĩa marĩ around area ĩyo mahote kũ benefit. Demu yakirwo 1948 na gũtirĩ kĩndũ andũ a Nyandarua ma benefitĩte nakĩo. Na rĩu rĩ, gavana rĩ, hihi we nĩ woete ikinya rĩrĩkũ rĩa kuona andũ aya nĩ marateithĩka, kana nĩ mũbango ũrĩkũ wĩho wa future kuona atĩ andũ a Nyandarua rĩ matirona tu maĩ magĩthiĩ na mĩberethi no matiramakunda? Ah, nĩ twanjĩrĩirie, ndauga haha rĩngĩ atĩ nĩ twarĩtie na andũ a Nairobi Water Company na nĩ mekũrehe maũndũ mamwe matwĩkĩre na kũrĩa maĩ mahĩtũkĩire nĩ megwĩkĩra maĩ nĩgetha nao andũ acio mahote kũ benefit na maĩ macio mahĩtũkĩire kwao. Nĩ tũrageria na nĩ twĩkĩte maũndũ macio, na ũririkane maĩ ndũrĩ ndũngĩhingĩrĩria mũndũ kana ũgirie mũndũ akĩnyue, no nĩ ndenda tũ negotiate nĩgetha matũheage kĩndũ kĩigana ũna ta nĩ twahĩtũkirie thĩinĩ wa county assembly, tũmacanjage 50 cents per cubic meter of water nĩgetha Tũhote kũ develop na kũ maintain environment kũrĩa maĩ macio Nyitĩrĩra moimĩte. Ũguo warie na mũndũ ũgwĩtwo Njerũ kuma Nyahururu. Njerũ, twarĩrie. Haro, habari ya Gaf, habari yenyu? Nzuri. Haro, nĩ Njerũ, ngwenda kũria ũhoro wa bara ya kuma Nyahururu gũthiĩ kwa Rodi. Bara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna na twetagia ĩthondekwo, tũkĩona ĩrathondeka nginya Imani, no bado tukona still ndĩkĩ ĩrarĩkio, nĩgetha twatera mũno tayatiganĩirio. Yes. Ah, barabara ĩyo nĩ njega na nĩ thondeketwo ũguo agweta, ĩgathondekwo kinya Boimani, na nĩ njũĩ nĩ ĩgũ continue ĩthiĩ kwa rodi nĩgetha ĩnyitane na barabara ĩrĩa yumĩte Ndũndũri ĩgoka Njororo, ĩrathondekwo ĩrĩ ya rami, na kinya Boimani nĩ ĩkĩrĩtwo rami akoti ndĩku nĩ ĩkũrĩka. Koguo process ĩyo nĩ ĩrekwo, nĩwe ĩrekwo nĩ national government. Governor, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ thukuru wĩtagwo Elite. Good. Nĩ harĩ mathukuru makuhĩrĩirie hau kana rĩngĩ ona mangĩ me kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Nyonjoro no gwaku na Mũrico na Ũruku? Guothe. Nĩ ũrĩ wakinya Ũruku thukuru ona ĩmwe? Nĩ thiĩte. Nĩ ũrĩ wacera thukuru ona ĩmwe kũu? Nĩ njerete Ũruku. Kĩriogo? Wega. Ona Kĩriogo no ndirikana nĩ njĩra kuo, no nĩ thiĩte. Gavana, Kũu guothe. Rĩu hau nĩho andũ maragĩkũnyitũkĩria makauga atĩrĩrĩ, gavana amenyagĩrĩra o gathukuru gake, ithuĩ nĩ atũriganĩirwo. Ĩra gavana Reke atĩrĩrĩ, ngwĩre, nĩ ndathamire thukuru gwakwa ngĩtigĩra andũ akwa. Niĩ ndiraga na maũndũ ma Nyandarũa tũtheni na to ndĩhakuhĩ tũkĩingĩraga. ndĩhakuhĩ kũingatwo mũciĩ gwakwa. Nĩkĩ? Nĩ gwĩciria ũhoro wa Nyandarũa ndigĩte gwakwa. Menyerera ũte gwaku ĩ, tondũ no tũkauga nona gwake nĩ kwahagũkire. Rĩu gavana rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũreka development cia gwaku rĩ, nĩ ũinvolvaga andũ arĩa athomu na hihi matirĩ mawĩra kana rĩngĩ ona nĩ morĩire Nairobi ma gũkũ? Tarĩu nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno anake aitũ me kũrĩa barabara-inĩ me makanga, na ũgakora angĩ ona mena ithomo nyingĩ. Nĩ ũmainvolvaga hihi kana ũkamacaria ũgĩetha kura? Reke njuge nĩ ndĩmainvolvaga. Point ĩrĩa nene nĩ ĩno atĩrĩ, ndũngĩka development thĩinĩ wa county ũtakũ-involve raia. No mũhaka kũgĩe na public participation. Kaũndũ karĩa gothe karekĩka, ta kĩũria kĩrĩa gĩkũrĩtio kĩa ũhoro wa procurement na maũndũ marĩa mothe marekwo thĩinĩ wa county, no mũhaka ũtwarĩre raia manyite. Tũthiaga every ward, tugacoka tugathiĩ every sub county, tugacoka tugoka rĩu tuka finalize tũgĩthiĩ assembly. Na nyamũ icio ciekwo ũguo nĩ executive, andũ acio twatwara thĩinĩ wa county assembly, na county assembly nĩ ĩthiaga process ĩyo oro rĩngĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka thĩinĩ wa county ũtarĩ na involvement ya raia. Gavana, kwĩragwo atĩrĩrĩ, maitho marona na menduĩrĩro. Nĩ ũcio nĩ ũira wa ma. Cemanie na andũ aku, tondũ nĩ marauga nĩ ũmatete, matikwĩrĩga marĩrie na matikwenda hihi mũkorwo mũkĩrũa mũno, mũikare thĩ mũkĩrute wĩra, nĩguo andũ aku marauga. Ĩyo point nĩ njega. Nĩ ĩkinyĩte. Ĩyo point Koguo nĩ njega. mũikari wa Nyandarũa handũ ya rũma, nĩ weiguĩra gavana waku akiuga atĩ mbara rĩngĩ Nyandarũa, mbara ndĩkũrũo rĩngĩ, mbara ndĩkũrũo Nyandarũa. Rĩu nĩ ũhoro wa gwaka na ũthii wa na mbere. Ũcio uma gavana, na gavana nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo ũtĩkĩte time yaku ũgacera gũkũ. No tũtanathiĩ rĩ, ndĩrenda uge kiugo kĩmwe tu warĩrie mũikare wa Nyandarũa. Aikari a Nyandarũa, kĩrĩa ngwenda twĩke, ĩtĩkĩrai mũkĩre tũnyitanĩre. Kwaria na kamera ĩrĩa. Nyandarũa nĩ itũ, na tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũreka, tuoka mũrie ciũria iria ikũrio rĩrĩa tũreka kĩndũ gĩtagwo public participation, tũmũcokerie, na harĩa hatanaiguo nĩ njũrio niĩ directly ndiregete gũcokia. Mũngĩtĩkĩra twĩke ũguo, maendeleo nĩ tũkũnyita. No tũtige gwĩkaga andũ amwe makoneka me mĩcemanio-inĩ, arĩa angĩ me nduka-inĩ, arĩa angĩ me mĩgũnda-inĩ. Twetana, ĩtĩkĩrai kumĩra na twanyitanĩra ithuothe, nĩ mũkũmenya atĩ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda, no twanyita twanyitana nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire twĩ hamwe. Thank you, thank you governor, thank you. Ũcio auma gavana wa Nyandarũa Waithaka wa Mwangi. Ũngĩenda no ũmwĩte Danieli, na nĩ augire atĩrĩ wega nĩ arĩ namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩmũhũrĩra, na ũngĩmũhũrĩra thimũ ndũkarigwo nĩ ũrĩa ũkuona gavana waku kana uge atĩ ndanyitaga thimũ yaku. Namba yake nĩ 0723130004. Nĩyo ĩyo. No atũme message nayo. Tũma message, tondũ gavana no agĩkorwo e mũcemanio, mwĩre kaũndũ karĩa ũkwenda. Andũ acio marauga marori nĩ marĩhagwo maita merĩ, andĩkĩra gavana mwĩre rori fulani wakorwo he karima ke handũ na nĩ ũrona gavana nĩ agĩrĩirwo gũthondeka kana bara, hũra mbica gavana na WhatsApp. Niĩ njĩtagwo Ken Wakũra, nĩ ndakena nĩ gũkorwo wĩ naniĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro, na tũgĩcoka Mũthoni wa Mũkiri nĩ egũkorwo na ndeto nyingĩ makĩria. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ ndereti ĩgiĩ ũrĩi wa nyama na ũtheremi wa mũrimũ wa kansa no ĩrathiĩ na mbere na onjoria magĩkaya atĩ biacara ciao ciahota gũthũka. No mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe ndagĩtarĩ Nicholas Muraguri aroiga kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ gĩtinoiga andũ matikarĩe nyama. Mũcoki wa Mũriũki ena ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru. Muthuri ũgwĩtwo Stanley akoretwo akĩruta wĩra na kambuni ya Farmers Choice kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ na ndarĩ ona ũgwati wa ũrĩi wa nyama iria mathondekaga. Niĩ no njuge ndĩ mũhano ũmwe wa andũ arĩa marĩte nyama nyingĩ mũno tondũ ngwĩciria ngoretwo ndĩ kambuni ĩyo mĩaka 35 na ndigwĩciria he mũthenya ona ũmwe itarĩ ndarĩa nyama. Thĩinĩ wa kambuni ĩyo tuna andũ 1700 na ngwĩciria ũngĩmarora kĩrũgamo nĩ ũkuona andũ acio nĩ ega. Na o mwaka tũmatwaraga magekwo health check up na nĩ tuonete andũ acio kuma harĩa twambĩrĩirie tũtũigua twate mũndũ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya mũthemba ũcio. Athiĩte na mbere na kuga rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũraragia igũrũ rĩa nyama nyongerere indo cia gũthondekwo iganda-inĩ no ti nyama nduge kana harĩrie na njĩra cia kĩũndũire. Thĩinĩ wa Rũraya na kũndũ kũingĩ mahũthagĩra nyamũ ĩtagwo manufactured smoke. Ĩyo nĩ ndogo ĩthondeketwo ĩrĩa manyitaga magekĩra nyama makarikia nyama magoka makamĩruta magagĩka magathiĩ na mbere. Ndogo ĩyo tondũ nĩ ya gũthondekwo, kĩndũ gĩa gũthondekwo ti ũndũ ũmwe na kĩndũ kĩa ũndũire. Rĩu koguo ndogo ĩyo nĩ twĩciragia rĩngĩ yahota gũkorwo na maũndũ mayo. Augĩte nyama ndĩngĩkorwo ĩrĩ njũru harĩ ũgima wa mwĩrĩ angĩkorwo nĩ njĩkĩre indo ngũrani na ikĩro iria ciagĩrĩire. Arĩi a nyama ndune mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nao maugĩte nyama ndune nĩ njega na matiharĩirie kũmĩtiganĩria. Nyama ĩno ĩkoragwo ĩ nyama fresh, nĩ nyama ya mbũri na nĩ nyama njega. Ũguo niĩ nguga nyama ici red meat nĩ nyama njega, na arĩa marathũkia makauga atĩ nĩ cirehaga cancer, ndigwĩciria nĩ cirehaga, na ũcio ti ũhoro wa ma. Onjoria nĩ marateta makiuga ndũmĩrĩri ĩyo ya ũrĩi wa nyama ndune nĩ ĩhagũrĩte wonjoria na gĩkĩro kĩnene. Ũhoro ũyũ wa nyama ndune gũkorwo nĩ ĩrarehe cancer nĩ ũthũkĩtie biacara in terms of tondũ customers nĩ mara complain mũno, matirenda nyama, mara prefer nyama cia white meat, nyama either cia ngũkũ kana cia thamaki. Ririkana Mũgĩkũyũ ugaga mũũgĩ nĩ mũtare. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na ũgathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra mũno, na nĩndĩrona mũndũ ũretwo Marion Jackson e mwena wa Twitter agĩtwĩra atĩ aratũnyita wega loud and clear kuma kũrĩa mwena wa diaspora. Tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkona nĩ mũtwandĩkĩre message njega mũno, na ndĩrona mũkiuga atĩ ndĩrona haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui akiuga tũmũrehere John Njoroge MP wa Kasarani. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra mũtwĩre mũrenda tũmũrehere ũ gũkũ Inooro TV. Na rĩu nĩ tũkwamba kũhurũka hanini, no nĩ tũgũcoka na wakũraya agĩtwĩra maingĩ megiĩ mathako. Tũthiĩ mwena wa kĩharo-inĩ twacoka. Ikara mĩtambo-inĩ. Coach wa timu ya mubira wa maguru ya bũrũri Harambee Stars niwe Bobby Williamson nĩetĩte mbũtũ ya athaki 40 arĩa megũkorwo kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria mbere ya ngucanio ya gwetha mweke wa gũthaka mbĩtĩka cia World Cup cia mwaka wa 2018 bũrũri-inĩ wa Russia. Timu cia Chelsea na Arsenal nĩ cikĩtio nja wa mbĩtĩka cia kũrũĩra ngerenwa ya Capital One thutha wa kũhotwo ngucanio-inĩ gĩthakĩro-inĩ ũtukũ wa ira. Ngucanio icio iria nĩ cia gwetha mweke wa kũingĩra gĩkĩro kĩa quarter finals no cigũthiĩ na mbere ũtukũ wa ũmũthĩ. Chelsea ĩraikirio nja wa ngucanio ici nĩ timu ya Stoke City ĩrĩa ĩramahotire na ngoru 5-4 kũgerera mĩkwanjo ya penalties. Timu ici ciraimĩte draw ya ngoru 1-1 thutha wa gũthaka ndagĩka 90. Arsenal nayo ĩranurirwo na ngoru 3-0 nĩ timu ya Sheffield Wednesday. Ngoru cia Sheffield Wednesday ciraingĩrio nĩ Ross Wallace, Lucas Joao na Sam Hutchinson. Thĩinĩ wa ngucanio ingĩ irathakirwo ũtukũ wa ira, Everton ĩragũthire Norwich City na ngoru 4-3 kũgerera o penalties. Hull City nayo ĩrang'aũrania Leicester City o kũgerera mĩkwanjo ya penalties, na timu icio onacio irĩmĩte draw ya bao 1-1 ndagĩka 90. Harry Bannon this time. Bannon plays it in. It's three! Umuthi utuku kuri na ngucanio inya. Manchester City gucemania na Crystal Palace, Manchester United inyite ũgeni Middlesbrough, nayo Liverpool ĩthimane hinya na Bournemouth kĩharo-inĩ kĩa Anfield. Nĩ wega mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ kũgerera SMS na kũgerera gũkũ Facebook na Twitter. Na ndĩrona mũndũ ũretwo Waithaka kuma Kabete arauga atĩ nĩ wega mũno nĩ kũrehe andũ arĩa tũrenda na no twende kwaria na Waititũ, no kwaria wa kũraya kwao nĩ kũraya nginya kũ? Wa kũraya kwanyu nĩ kũraya nginya kũ? Ndũĩ andũ matirĩ mamenya atĩ wa kũraya nĩ rĩtwa rĩa maitũ. Ndũĩ onawe ndũĩ. Ndamenyera hau, reke njuge ũguo. Ĩni njĩtagwo Ken wa kũraya, no ũrĩa wa kũraya nĩ rĩa maitũ etagwo Lucy wa kũraya. Ngakena mũno andũ marauga atĩ tũrĩ gũkũ mwena wa Ruai na nĩ tũramuona wega na nĩ tũkenetio nĩwe. Na ũngĩ ũrauga Kamau wa Kang'ethe nĩ aratũkenia mũno rũcinĩ akĩmuramura magathĩti. Akĩmuramura magathĩti. Nake Jack Waihera koguo mũreherwo MCA wanyu nĩwe Ndirango. Tũrakena mũno rĩrĩa tũrona mũgĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria, na he message ĩ haha na ndikwaga kũmĩthoma. Ĩrauga atĩ kũrĩ andũ amwe icigo itiganĩte mataratũigua thauti wega, makona mbica no thauti itirakinya. Kwĩ no thĩna mũnini wa mĩtambo na Nĩ ũratangĩkĩrwo o rĩu twĩ haha, na ũhoro ũcio nĩ ũgũthondekwo na thauti nĩ ĩgũcoka ihinda rĩtarĩ kũraihu. Nĩguo. Nake ndĩrona mũndũ ũretwo Njoroge, John Njoroge arauga tũmũrehere MP wa Kasarani. He message ĩngĩ haha itegũthoma Muthoni. Nĩkĩ ndũgũmĩthoma nĩkĩ? Nĩ ya mũndũ twathomaga nake, aranjĩra nĩ ũrandirikana twathomaga nawe na nĩ ndĩ njaragia gĩkũyũ kĩega gũgũkĩra, njethera wĩra. Brother, ndingĩthoma ĩyo tondũ wakĩheo wĩra nĩ ndabutwo. Ethera andũ wĩra we wakĩmĩthoma na ũga ndũgũthoma. Nĩkĩ ũrahenania wa Ndathoma. kũraya? Na nake mũndũ ũretwo Kabu wa Ndung'u arauga tũmũrehere Professor Ngugi wa Njoroge. Nĩ wega mũno nĩ twakũigua. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra mũtwĩre mũrenda tũrehe ũ haha, na mũtwĩre Inoro rĩ nĩ tũreka wega kana nĩ tũreka ũru. Kũrĩa tweka wega mũgatũnyita mbaru, kũrĩa tweka ũru mũgatũrũnga. Nĩ ngũgũtiga na ciugo cia Mũgĩkũyũ ciaugire atĩ mũka wĩ kĩronda ainagĩra gĩtiro ihũgũ. Thank you. Raria thayũ, njĩtagwo Ken wa Kuraya. Na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri. Tũcemanie rũciũ rũcinĩ Kamau wa Kang'ethe na Gĩthĩnji wa Njoroge makĩmuramura magathĩti. Komai thayũ.